Nĩ ngucanio irambĩrĩirie hwaĩ wa mũthenya wa Kiumia na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra mwanake ũmwe kwendia ng'ombe ya ithe na gũtumũra ngũĩ gatagatĩ ga ithe na mũgũri wa ng'ombe ĩyo. Serikali wameshika mwizi, hatujui kama ni Maasai, hatujui kama ni Wakale, lakini baada ya hiyo sisi tulikuwa tunaongelesha wa vijana yetu, hatutaki vita. Kama watuachie serikali afanye kazi yao, kama wameshika nini mwizi. Maya magĩthiaga na mbere, gĩkundi kĩmwe kĩa rũrĩrĩ rwa Ũkabi nĩ gĩtharĩkĩire aici a mahiũ na kũmatũngia mĩguĩ na kũrĩa mathiĩte na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Olengoruone kaunti-inĩ ya Naikuru. Kufika huko juu tukaenda tukapata wa vijana wetu anataka aende huko juu. Saa ile tunaenda huko tukajaribu kurudisha, wakalea na piga nduru kutoka ile milima. Tukajaribu kuongelesha mpaka akashinda sisi. Vita akaanzia hapo. Kama iko kitu ametendeka sio sisi. Kũringana na amwe a aikari, ngahĩha ici no cihuke kũngĩgĩa na gĩikaro gatagatĩ ka atongoria a ndũrĩrĩ ici igĩrĩ cia Ũkabi na Kalenjin. Honge cia ũgitĩri nĩ ithiĩte na mbere na gũtabania mĩcemanio nĩguo gũkũmithia ciĩko ici cia ũici wa mahiũ na kũhukia ngahĩha cia kĩndũrĩrĩ. Hata hakuna Wamasai wamekuta kwa barabara na hawa wanasikia, lakini huko upande ambayo tunaona sijui ako na kifua na hakuna kitu ambayo tunang'ang'ania. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.